na angĩ makerũgamia kĩũmbe. Kenya Kwanza Alliance has complied with the rules in terms of nomination and even in terms of gender balance. We have endeavored to ensure that there is also regional balance of our nominees. And ultimately, when the final tally is taken on the 17th of November, may the best man or woman win. Thutha wa guthuthuria andu 348 aria mahitukite ngerwa ya mbere ni 287. Tigiti wa Kenya Kwanza niguo uraiteirwo matani andu aingi makiria mari 145. Azimio ni 96, Kenya Congress umwe, NRA umwe, 16 marerugametie kiumbe, nao 28 matirekuruhanetie na mirugamo o yothe ya uteti. No thutha wa gucunga ithabu riri ona makiria, Kenya Kwanza riu itigitwo na andu 15 kiharo, nayo Azimio ina andu 11. Kiama kia Jubilee kiria kiri thiini wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance gitindikite maritwa ma Naomi Shaban, Jeremia Kioni, Kanini Kega, Fita Mwathi, Jude Jomo, Maison Leshomo, Ruth Mwaniki, Boniface Gatofu, John Mutudho, Fatuma Gedi na seneta wa tene wa Kajiado Peter Mositet. ODM ithukitie maritwa ma Timothy Bosire, Suleiman Shabal, Abdullahi Dirie, Peter Odoyo, Josiah Kores, Harold Kipchumba, Abubakar Zain Abubakar, Wilfred Koimet Olekina na Richard Ekai. Gatagate ka maritwa maria me ithabuni ria Kenya Kwanza ni Hassan Omar Hassan, Jane Chebaibai, Catherine Waruguru, Falhad Iman, Anto gatagate ka agiaige. Aria angi me ithabuni riri ni mwari wa Raila Odinga Winnie Odinga, muikariri giti wa kiama gia KANU Gideon Moi na muriu wa Kalonzo Musyoka Kennedy Musyoka. No muikariri giti wa kiama gia KANU Gideon Moi ni ahundukite na agateaniria mito yake ya kwenda gutuika mumemba wa bunge ya Iala. Iala is a very important legislative body of the EAC, and I believe our nominees are all of them equally gifted and competent to make sure that Iala achieves its objectives. Ithurano cigatabanio tariki 17 na nĩ cia njĩra ya thiri mbunge-inĩ ya bũrũri. Mwena wa arĩa aingĩ uthukagĩrwo iturwa iria nyingĩ, noguo nĩ kuga atĩ Kenya Kwanza ĩna iturwa 5, nayo Azimio ĩiganĩre na iturwa 4, 2 cia ODM, 1 kia Jubilee na 1 kia Wiper. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura nĩ tũkũmenya no kana nĩ amũkorwo magĩthurwo igiturwa kĩu. Aikari a Nairobi nĩ makoretwo kana nĩ morĩtio gũkinyanĩria arĩa othe kana gũkunyanĩra arĩa othe marekũĩrwo marahithũkĩra kũiya na gũkorwo makĩũraga na gũkorwo makĩũraga na kũiya andũ taũni-inĩ ya Nairobi. Taoni gatagate Gikomba na barabara ya Mbagathi nĩ ĩmwe ya mĩena ĩrĩa kũrerĩkana ciĩko cia ũici ciehereire na ĩragwetanio na andũ arĩa makoragwo metuĩte atwarithia a nduthi. Cheka wa Wamboi na riboti ĩyo. Ciĩko ta ici cia andũ kũguthwo thimũ nĩ andũ metuĩte atwarithia nduthi na angĩ marakorwo methaĩte na tũhiũ na mĩcinga nĩciongererekete matũra matiganĩte kaunti ya Nairobi. Ni wao tu walikuja wakamwambia toa bag. Hapo akatoa nini ile tu kujinini kidogo, kujitetea kidogo, ndio hapo walimshoot. Ananyang'anywa simu na kompyuta yake laptop. Alipojaribu kuwakataza ndio akadungwa kisu. Kuri Ted Rigan, mũrutwo wa University ya Strathmore, mbica ya ũrĩa macemanirie no gwati toyo ndĩrĩrauma meciria-inĩ make thutha wa gũcemania na ekinaĩ makuanĩte na nduthi. So nilikuwa nimetoka hapa hivi around 7 PM. It was 2 weeks ago. Nilikuwa natembea hivyo nikienda Lang'ata. I stay at Lang'ata, so nilikuwa naenda hivyo hapo past P4. And then nikaona kulikuwa na student anapita ampande kwa Mbagathi anaenda high rise. Then kiasi akarudi akipiga nduru, tukashangaa rada ni gani. Akaanza kusema ati kuna wase wako na nduthi
motorbike walikuwa napanga wanataka kumuibia. Kurerikana andu acio marakorwo marongoreirie njira iria ihuthagirwo ni arutwo na kuria kwina uingi wa andu na totuko tu maranyarira muingi na mwao marakorwo methaite na tuhiu kana mishinga. Ona last week ndiraiguire ena mundu rero arairwo ha thukuru ouma akiuma thukuru au na ni muthenya andu ni marona ena murata ungi ndiraiguire aroragirwo akiuma thukuru akuetwo ni nduthi ena laptop akiinuka. Thoko ya Gikomba rugano no taruru kuria ekinae makoretwo makioya mweke wa muhatikano wa andu aria mathiaga thoko ino o muthenya. Muikariri gite wa onjoria thoko ya Gikomba agitwira haha rugamite thiku nini hituku he mwonjoria uratunyirwo makiri ma mbeca. Mieri 3 ni tukoretwo hari mundu iriga kurathwo na akayo mbeca na ona hari mundu waiyirwo na haturariria hari mundu waiyirwo mbeca haha ni andu mari na nduthi magioka na magithie. Nicie kwitumite gwithio mucemanio wa honge cio giteri kwaririria njira cia kugacirithia ugiteri kuria mendekithitie kuongererwo maobitha borithi agutabania miongururio ona muthenya. Hari handu harakinyite mundu na agithie gutwara mbeca no ambire kurora no ucio mariganitie kana igatwarwo ni andu tere makenenganagiriria. Kuringana na riboti ya OCPD wa gicigo kia Nairobi gatagati Rafael Kimilu, thiini wa mieri iri ciko cia andu guthecwo na tuhio kana kuiywo ni andu methaite na mishinga ni ikoretwo ikiandikithio ceceni-ini ya Central kiuga nyingi ciacio iratabanio ni andu metwite atwarithia nduthi. Undu uyu ni utumite matabanie mucemanio na atwarithia a nduthi mucii munene wa Nairobi niguo kwenjera ndeto mamenye aria maranyarira muingi. Security meeting, tuko na police as you can see pale, wako pale. Tuko na watu wa NTSA ambapo pia wanahusiana na masuala ya bodaboda kwa transport. Sasa kutoka Monday tutakuwa na tutasema ni crackdown, itakuwa ni kama crackdown ya wale watu ambao wanafanya uwizi kwa kutumia bodaboda. Na sisi tutakuwa tumetoa internal security wa bodaboda ambayo watakuwa napeana information kwa askari. Tarukuria andu marathie kuo marathiruka guo mena mishinga na angi marathi makiaga na nduthi na riu tukona mundu tutingibuata mundu wina mushinga na ithuĩ tutire tondu ira itu nuko twira nduthi koguo tugikorwo tukiheo supporta ni borithi tukamahurira thimu tukamera haria na thina moga tugateithania nao. O muingi ni uritio ukunyaniria aria mangi kwirwo makigura kana kwendia indo cia uici. Mugororio wa maabitha a borithi miene tiganite guku mwena wa Gikomba na makiria barabara-ini no ya kuingira thoko ya Gikomba ni mamwe ma maria ruhonge rwa ugiteri guku kaunti ya Nairobi magathikite gutigirira ati muingi wina ugiteri utuko na muthenya. Ngiribotera Inoro TV kuma Gikomba mucii munene wa Nairobi Sago Jenga Wabui. Katho mwanya Jega wa Wabui na kuma guku Nairobi tuthie county ya Naikuru kuria ciiko cia uhaguku wa ugiteri ni ciongererekete matũra-inĩ ma YMCA Manyani, Kanyoni na Kivumbini county yo ya Naikuru. Family ithatu ni iracakaya kurumirira menyamariko iria matungitio ni ikundi cia nyanake. Kuratuika mudrume umwe wa miaka 52 aratharikirwo ni nyanake makinya manini kuma gwake hwaini umwe akiuma wira na kuragwo. Kurarikana anake aya maratavania ciiko ici nduma yanjiriria kuingira. Komanda wa borithi ni arutite watho iravu kuhingwo thaa 5 cia utuku na andu a nduthi kwiyandikithia weru. Thirikari itu magirie kugitira andu aitu na especially thiini wa itura riri ria Manyani. Ni ndrigwa ni gukorwo na mawaganu maingi, andu kuragwo, andu kuiwo, andu ni marikara mena wagagu muingi. We have addressed quite a number of issues and the measures that we are going forward to put across, mostly because we understand we are moving around using borders, stabbing and stealing. We are also going to devise the same strategy. We are going also to use our borders. Kenya mati kuvatara gukorwo na rutha rwa visa niguo kuingira bururi wa South Africa ukinyaniria tariki 1 Januari ya mwaka ukite. O ni thutha wa president wa bururi ucio uria uri icera-ini guku bururi-ini gwikanirira ngirimiti na President William Ruto cia kwandandura uiguithanio wa Kenya na South Africa.
President aya mere mandikanaire ngirimiti inya cia kwagirithia ngwataniro ya mabũrũri maya na kwagirithia biashara gatagati ka aigithia a mabũrũri maya mere. Mwangi wa Maina ni aratariria. President Cyril Ramaphosa wa South Africa risheraini ria kiwira guku bũrũri-inĩ gwa kahinda ga thikũ igĩrĩ kuria amukiritwo ni President William Ruto thingiraini wa iregi na makagĩa na mĩario ya kwagirithia ngwatanĩro gatagati ka mabũrũri maya merĩ. Akenya riu mari na mweke wa kuingira bũrũri wa South Africa matare na visa gwa kahinda ga thikũ 90 o mwaka. We agreed that indeed Kenyans should be able to visit South Africa without requiring them to have visas, and that this dispensation will commence on the 1st of January in 2023, and that our officials will speed up the processes of putting this into effect. This has been a challenge that has been with us for many years. I thank President Ramaphosa and his team for unlocking this huge potential between our two countries, that under the new regime we can build a greater relationship in business, in culture. Gatagati ka ngirimiti iria ma president amekanĩrĩire na uiguithanio wa kurutithania wĩra hamwe honge-inĩ cia njera wakiwa manyũmba na ũtwarithia wa mĩciĩ mĩnene na kurutithania wĩra na mathukuru ma mathomo ma thirikari ma mabũrũri maya merĩ. There are 3 memoranda of understanding and 1 agreement on cooperation in the fields of correctional services, cooperation in the fields of housing and human settlement, cooperation between Kenya School of Government and the National School of Governments from South Africa, and the agreement on audiovisual co-production. Kuona ati mabũrũri ma Kenya na South Africa ni mahatĩrĩirio ni thogora wa mũtũrĩre, ma president yani maiguithanĩirie bata wa kurutithania wĩra hamwe, amwe mabũrũri maya maragerera mathĩna mahanaine. Ruto na Ramaphosa maiguithanĩirie kũgacĩrithia biashara nĩguo kuongerera namba ya indo iria irauma Kenya gũthiĩ South Africa na indo iria irakinya Kenya kuma bũrũri-inĩ ũcio. Kenya is a leading economy in East Africa, and so is South Africa. In Southern Africa, we have demonstrated a firm commitment to sustainably increase volumes of trade and foster greater investment in each other's economy. No maiguithanĩirie gũthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria mabũrũri ma Afrika makĩria harĩ kũrehe thayũ kũrĩ mabũrũri marĩa marĩ na mbara. Ramaphosa agĩtũgĩria Kenya nĩ ũndũ wa gũteithũra na mbara ya Ethiopia. Thutha wa gũcemania thingira-inĩ wa iregi, ma president amerekeire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa macemanĩtie na kwaranĩria na aigithia a mabũrũri maya merĩ. To enable our 110 million people between our two countries trade with each other, and with the 1.1 billion Africans, it is important to talk to some countries to unlock the South African Custom Union so that we can kick off the guided trade mechanism that exists between ACFTA countries. And Kenya has indeed already started trading with some countries as far away as Ghana under this framework. Yet because of some of these bottlenecks, which are actually very solvable, we are unable to invoke the same to trade with our sister nation of South Africa. Girifotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Gatha mwanya Mwangi wa Maina ngakuhoya utwĩtĩkĩre twambe tuoe break kana twambe tuhumuke o hanini tu. Na mugeni witu hwaini omothe niwe Gavana Kimani wa Matangi narikitie gukinya thĩinĩ wa studio citũ nituko tukiaraniria nake kaida gatari kunene niturona ka nidathi na mbere na kuona inyuothe moraikia SMS yanyu na kuria Facebook no ndona andu marathi na mbere makiuragia ciuria ici ciothe nituko tukimuria kaida gatari kunene katwikeni. Na tugicokereria matora majuja na Ruiru kwambatiria ikero kumana na tafarira cia ukuria. Top Care Lands Kenya kaburi iria itongoretie hari uheani wa title twina mugunda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 595,000 Vimone 0708 000 Top Care ni mushi wa kumihogeku wa woigithia.
I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So no conference for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Buroti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Buroti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Geisha nĩ thabuni wa family ũrĩa ũthondeketwo na natural ingredients na ũũkĩ. Na mĩthemba nĩ mĩingĩ ya gwĩthurĩra. Rĩu wĩkuo na thogora mwerũ. Geisha, thabuni wĩna hinya wa gũkũmenyerera kahinda karaihu. Top Care Lawns Kenya iliyo kabuni tongoretie hari wendio wa Buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hagiri gana mwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amudhudha wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko tore ne phase 35 mugondo yo tugwekereire perimeter fence nayo gate nayo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tushera na Roiro Town kana tuhorera thimu namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Keno neo town yere rakura na ihenya muno na neo gateway to Mount Kenya region na neratu iruo municipality na nekio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden phase 1 iriere 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetoka St. Michael Girls na ni 45 minutes only kuma Nairobi CBD tuina commercial na residential na kwena utilities ciothe na how neighborhood harako university na thivitari 50 by 100 turedia 899,000 only na taito cieme thaini upendeni mweri 19 mweri utore wa November tusherere Keno Town Mobi House goroba ya mbere thimune 0720888811 Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Tugakunyita ugeni o ringi tuthie na mbere na mohoro. Juja ni imwe ya tauni iria ikurite muno ica ikuhi ni undu wa waki wa barabara na thukuru cia kothi cia moko undu uria riu utumite migunda yongerere thogora riu eka ya mugunda ikiendio ciringi milioni 18.8 nayo tauni ya Kimau nayo ikurite ni undu wa barabara ya Nairobi Expressway kuria riu eka irendio na milioni 27.7. Riboti ino erekereirio ni kabuni ya wendia wa nyumba na migunda ya House Property kuria oho riboti yo yugite thogora wa mugunda matura-ini ma Karen na Nyari county-ini ya Nairobi ni ugwite ihinda-ini ria mieri 4 mihituku. Kate Muthoni no hariririe riboti yo.
Riboti ya kambuni ya Has Property ĩgiĩ thogora wa mĩgũnda na nyũmba kaunti-inĩ ya Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie ĩronania atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri na mĩhĩtũku thogora wa mĩgũnda Nairobi nĩ ũgwĩte na gĩcunjĩ gĩa 4.8 harĩ igana, kũrĩa matũra ma Karen na Nyari mahutĩtio na njĩra nene nĩ ũndũ wa agũri kũnyiha, na kuo mwena wa Upper Hill thogora ũrerĩkana ũgwĩte nĩ ũndũ wa andũ aingĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithia mawabici handũ ha nyũmba cia gũikarwo. Hari mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩrĩrio nĩguo yendio kaunti-inĩ ya Nairobi, Karen nĩkuo gũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 26.9 kĩa mĩgũnda, Runda ĩgacokereria na gĩcunjĩ gĩa 13.5 harĩ igana, Lavington na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, Kilimani na gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana, na kuo Westlands na gĩcunjĩ kĩa 7.3 harĩ igana. Kũringana na riboti ĩno, thogora wa mĩgũnda matũra-inĩ ma Nairobi ũrĩ igũrũ mwena wa Upper Hill, kũrĩa ĩka ĩmwe ya mũgũnda nĩ mirioni 492, mwena wa Westlands ĩka ĩmwe nĩ mirioni 448.1, Kilimani ĩka ĩmwe nĩ mirioni 403.9, Parklands ĩka ĩmwe nĩ mirioni 397.5, Riverside ĩka ĩmwe nĩ mirioni 326.2, Kileleshwa ĩka ĩmwe nĩ mirioni 3.4, Lang'ata ĩka ĩmwe nĩ mirioni 70.4, na kuo Karen ĩka ĩmwe nĩ mirioni 65.3. Matũra marĩa marigicĩirie Nairobi, thogora wa mĩgũnda wongererekete nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta thukuru cia kothi cia moko, kũrĩa taũni ya Rwaka ĩtongoretie na thogora wa igũrũ, amu ĩka ĩmwe ĩrendio mirioni 96.9, ĩrũmĩrĩirwo nĩ taũni ya Kiambu, kũrĩa ĩka ĩmwe ĩrendio mirioni 44.7, Tigoni ĩka ĩmwe ĩrendio mirioni 29, Ruiru ĩka ĩmwe ĩkendio mirioni 28.5, Soikimau ĩka nĩ mirioni 27.7, Ongata Rongai ĩka nĩ mirioni 26, na kuo Juja ĩka nĩ mirioni 18.8, na Kiseria nĩ mirioni 10. Thogora wa gũkombora nyũmba matũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi ũrerĩkana ndũcenjetie na njĩra nene ihinda-inĩ rĩa mĩeri na mĩhĩtũku, ĩndĩ itemi-inĩ rĩa kũgucĩrĩria akombori, nyũmba nyingĩ irerĩkana nĩ igwithĩtie thogora ũcio na gĩcunjĩ gĩa 4.2 harĩ igana, na kuo mwena wa Donholm thogora ũyũ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 2.6 harĩ igana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tugithina mbere mĩhang'o ya ũkui wa ndege nĩ yanjĩrĩirie gũcokereria kahora thutha wa igoti gwatha mĩahũ ĩrĩa ĩratharĩrĩtie ũkui wa ndege kũhotoma. Thabarĩ 17 cia ndege nĩcio ibangĩirwo gũkorwo cigĩthiĩ Jumatano, ona gũtuĩka ciothe nĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika. Kambuni ya ũkui ya ndege yugĩte atĩ Jumeno nĩrĩo ĩgũcokereria ũkui wa mĩrigo na andũ ta ũrĩa kwarĩ hau kabere mbere ya mũgomo wa atwarithia a ndege tũrĩa Harun Njoroge wa Maina aratũtarĩria. Thutha wa thikũ 4 cia gũtharara kwa ũkui wa ndege na thikũ imwe thutha wa igoti gwatha atwarithia a ndege macoke wĩra Jumatano rũcinĩ, ũkui wa ndege nĩ ũcokereirie kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta Nairobi, gĩkĩbanga thabarĩ 17, ona gũtuĩka ciothe nĩ cia gũthiĩ na kuma mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Mũgarũ na ũrĩa athii maronekaga makĩgirĩka kĩharo-inĩ kĩu hĩndĩ ya ndũgamano ĩyo, mĩhang'o ya andũ makuĩte mondo ciao magĩthiĩ kũrĩa mabatiĩ kũingĩrĩra ndege kana makiuma kĩharo-inĩ, nĩyo mbica ya kĩharo gĩkĩ Jumatano, ona gũtuĩka ti kwa ũingĩ ta ũrĩa kwarĩ mbere ya ngucanio ĩyo. Kambuni ya ũkui wa ndege Kenya Airways mũtambo-inĩ wa Twitter yugĩte mũthenya wa Jumaa nĩguo ĩgacokereria ũkui wayo ta ũrĩa kwarĩ mbere ya ndũgamano, ĩkĩrongoreria ũkui wayo o ta mũtugo wa kilo 125 cia mĩrigo o mũthenya na andũ mirioni 4 o mwaka mabũrũri-inĩ 42 guothe thĩinĩ wa thĩ. Gũtimenyekete kana atwarithia 132 arĩa hĩndĩ ya mũgomo maraugĩte o nĩ arwaru nĩ mahonete, no kambuni ĩyo yugĩte ona gũtuĩka thabarĩ ya gũcokereria na kwĩhanda o hamwe na kwanjĩrĩria gũthondeka baita ĩgũkorwo ĩrĩ nditũ, mekũruta wĩra maita merĩ ma ũrĩa mangĩraruta.
Ũkui ũyũ wa ndege nĩ ũtanyĩtwo kũhũrwo njeki na njĩra nene nĩ thabarĩ cia mahinda ma thigũkũ marĩa twerekeire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mwiritu wa miaka 39 ni oragitwo na njira ya kurengwo mutwe ni mundurume kurerikana marari na ndugu ya wendo itura-ini ria Nyaga gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga. Thutha wa giko kiu muingi wina mang'uri maruru muno ni urakorirwo ukioya mundu ucio gwitwo Anthony Kamau na uramugera ngero ya kumuhura na mahiga nyuguto. Mere mwihaki uria ni nyina wa ciana ithatu haruteirwo muoyo mucie kuria ararutagira wira na njira ya kurengwo mutwe na banga ari mihango-ini ya gukama. Kuratuika mwihaki na Anthony Kamau marari na ndugu ya wendo na ati Kamau atafanitie giko giki thutha wa mwihaki kwenda manine ndugu yao. Mwanake kurekwirwo marari ndugu nake na mukora kiugo-ini kia ng'ombe orire kurikagia gukama ng'ombe gukirikana kuma kindu themwe ya rucini na mugera ngero ya kumutema na banga na nitura kasifu kana niturenda kuruma giko giki gikite guku gwitu tutitwo na undu hindingi na koguo tungenda kuga andu aria onoko ni wendo marari naguo ni wega guciko yani guthondeka kana kwaria uhoro na njira njega ya mundu kuhonokia muoyo wa uria ungi. Thutha wa muingi gutaukirwo ni giko giake uhurite Kamau na mahiga nyuguto na kumuruta muoyo mita nini kuma hari agereire mwihaki ngero mubunge wa Gatanga ri umwe wa aria makumithitie giko giki. Rire andu mamukorire tondu kuratuika ndegukiurite thutha wa gwika giko kiu ndanora koguo andu ni mamukorire na mambia kumuhura na mahiga. Ni wega andu makagia na njira ya kwaraniria tondu ni kurerikana mwanake ucio ni gwikuira arekuire muiritu ucio marari ndugu aramwikuira ena muiritu ungi murata ena mwanake ungi murata na nikio kiratumire hihi ecirie kumugera ngero iyo. Ni thina wa njohi thina wa dawa thina ucio rehetwo ni kindu itagwo dawa na njohi. Administration marute wira wao ituregire matibira wa siasa maratigire marute wira wa security ni wira wa administration na wira wa development na ndimone gitio all our ACCs all our DCs all our chief assistant chiefs makrome maitho. Miria ya eritwo aritwo mocarine ya General Kagothika kuria gutafanirio thuthuria. Ngiribotera Inooro TV kuma Kihumbu-ini Gatanga kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Mututhũko wa Cholera gũtũma wendia wa irio cia kũrũrio kũgirio Meru na Naivasha. Top Care Lands Kenya kambuni iria itongoretie harĩ uheani wa title twina mũgũnda Juja Phase 35 thogora nĩ 495,000 Joska thogora nĩ 595,000 thimo nĩ 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kong'o kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tugikungwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens iri odaika 25 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta cancelled na Malindi sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 ukariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed
Kuna broti ni omdanya wa Wednesday na Saturday. Tuhore thimo kwetu kila 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya kabuni iria itongoretie hari uheani wa title twena mugoda matu daika 45 kuma Thika Town na kwina mai ma bohola thogora ni 195,000 only. Vimone 0708000999. Top Care ni mushi wa kumwihokeku wa woigithia. Ta imagine wena shiringi 99,000 cash wena broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shiringi 99,000 enwere cash offer. Ofeno ni yathi kumugwanja tu uguo wihike. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Kubuku giti andika kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Twagucokeria ngatho ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ na mbere atũingĩrĩte ndereti-inĩ ĩyo tũingĩre ũgima-inĩ wa mwĩrĩ kũrĩa nĩguo kũgirĩrĩria mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ rũrutĩire mũkana endia a thamaki barabara-inĩ nene ya Naivasha gũthiĩ Nairobi. Mũkana toyo no ũrutĩtwo kaunti-inĩ ya Meru thutha wa andũ atano gũthimwo na kuonekana na mũrimũ wa kũharwo gatema na ana makarigitwo na kũinũka, ũmwe agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra urigiti. Angige Wanyamo no ina riboti ĩyo. Afitha wa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha Margaret Wainaina akindĩrĩte ikinya rĩa thirikari ya kaunti akiuga moete makinya maya nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ mbere ya ũtumũkĩte. Gũkũ Naivasha kũrĩ na andũ marenderia thamaki highway-inĩ, angĩ makarugĩra nja, na nĩ tũrĩ na notice yao onao meherie thamaki icio. Thamaki cienderio harĩa ciagĩrĩire nĩ gũkorwo cikĩenderio na cigwo harĩa cibatiĩ gũkorwo nĩ cikĩigwo, nĩgetha tũtikae kũgĩa thamaki mũndũ akue thamaki atware Cholera gwake. Nĩ ikinya rĩrarakĩte onjoria thamaki arĩa makoretwo makĩhũrĩra biacara ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara itũũra-inĩ rĩa Karaĩ. Nĩ gũtũ affect na njĩra nene tondũ aya nĩo tũrutaga riziki itũ. Meterere kinya kĩrĩa thoko ĩrĩa ĩrĩke tũingĩre thĩinĩ, no matigagĩtũtengerie mũno. Nasikia ati mtu yoyote ati ameharibikiwa ati na samaki yenye tunauzanga. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Meru ona ruo rũkĩruta mũkana ta ũyũ thutha wa mũrimũ ũyũ gũtuthũka, mũingĩ na ene mĩkawa makĩũrio gũthingata ũtheru. Meru County had 14 suspected cases of cholera outbreak. 11 of them were admitted at various hospitals and 5 cases confirmed positive at laboratory. Currently, 1 case is in hospital and all others have been discharged. Hamwe na makinya mangĩ marĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru yanĩrĩire makũhĩtana na mũrimũ ũyũ wa kũharwo gatema nĩ gwatha honge cia kũrũmbũiya mĩtaro ya kũgereria gĩko, gũtigĩrĩra rĩrĩa yahingana nĩ yathondekwo orĩo, na ene mĩkawa na cienderio cia irio gũtĩtĩrithĩrio gũthingata ũtheru. Kĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ngige Wanyamo. Na tugicokereria tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni tukwaranĩria na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi.
Top Care Lands Kenya kambuni iria itongoretie hari uheani wa title twina mugunda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni waini wa mothe. Asante sana inyuothe drona mwanjite gutwandikira SMS yanyu na messages yanyu ni ngogeria guthoma iria ciothe ingihota waini wa mothe. Mheshimiwa karibu turigaine riria turigaine burudi we hari uhiuhite kuhiwa. I'm telling you kweli na ndugu itu nigwikire nene na riu hindi yo tukiamba tugikiranira hani we ngidoro tukiamba tukiuga ihi ke twambe twirorere gwecia ni muvira twendiro tuthakire mena ugithi mwana waku tukiuga kenda maithako guo ciarikari kuma hu nituguthie na mbere. Karibu sana. Asante na geithia eroreri hoino umuthi reke geithie eroreri itu Ndurumeni muthenya wa umuthi na njokie ngatho ni undu wa kugia na mweke uyu wa guka kwaraniria Njenga na andu aitu hoini onawe na mwaka uyu wothe ni tuonanite kweli. Mwaka uyu ni tuonanite mwaka tuonanite tugikoretwo hamwe nginya cithurano iroka irarika riu mugwicia mwaka wa abisi riu niguo turonana ria mbere. Asante ngoda kugeithia atwiroreri muno makiria eroreri itu aria mekuria kaunti ya Kiambu aria ndegitungataga na njuge ni ngatho muno ni undu wa mweke uyu nigetha tuhote gugicokaniria na hagikorwo hena ciuria hihi mundu wikarite Kiambu angenda kumenya hari gavana wake na thiku ici 50 haria tukinyetie maundu kuma twambiriria wira nikio twi haha nigetha tuhote gucokaniria ciuria icio. Ningi no wega kumenyithia andu maundu ma county ya Kiambu na maundu megi uthii wa na mbere wa bururi na mibango itu ya thirikari ino ya UDA mau mothe ni maundu matwegie no muno makiria maundu megie kaunti ya Kiambu maundu mena bata ndui hindi ndirari senator mundu araragia maundu ma bururi wothe kuma Rokichogio nginya Mandera no ukurikia gutuika governor riu mundu atuikaga mundu etagwo villager tondu riu ni gwikara kuria na andu aku ukaingira macinani no ni wira mwega. It's a good job tondu riu weko ni ukuhota nawe gukorwo kimenya maundu maria mothe twirorumagirira we senator na urendaga makorwo magikwo ri riu ni ukuhota gukorwo manyitete na moko maku na nikio ndirakenerera wira ucio ndahirwo ni andu a Kiambu nigetha maundu maria ngoretwo ngithingata kuma mwaka wa 2013 mahewira wa gutuika senator na ni kuririkana Njenga ndarwira mbeca cia Kiambu kuma bilioni 6 twaheo bilioni 13 na nuthu na ngithie gutonya wira-ini ucio hagakorwo hari ona ciuria nyingi muno ati miaka 10 twaheo bilioni 13 na nuthu ugakorwo ukigwa ati andu a Kiambu mari ona kiriro tondu uthii wa na mbere uria mundu angikorwo akihoka thutha wa kugia na thirikari cia matura ni gukorwo kinyete Kiambu ukona ndukinyete na riu koguo riu ni ndi kuu ndikire muhe wira ucio tugerie guthinga marima guthondeka maundu maria magirwo guthondekwo gutwara indo cia muingi haria ciagiriire ciarikia kurehwo moko-ini maitu no muno makiria kwamba kuruta kaunti haria irare riu kumicokia haria yagirire gukorwo ri ni tondu hihi kuringana na githimi giakwa korwo no njurio ni kuga ati ndireciria korwo wira ni urakoretwo ugithie na mbere na njira ire yagiriire kaunti ya Kiambu turagirire gukorwo turi handu haraihu muno makiria na nduri guo Njenga ndina wira tondu kaunti itu tha ici tukirikia ithi kuingira thiini wa kaunti yo ni wiguite ngigweta maita maingi kaunti yo tuheagwo bilioni 13 na milioni 500 ngirikia kuma bunge turakorire thiri wa kaunti yo uria twinaguo wa muingi wa Kiambu na andu angi ni bilioni 7 na mbeca guthii iguru tugacoka tugakora ati nayo naguo mushara wa andu mwaka umwe ni bilioni 7 na milioni 200 uguo ni gukwira ati ungiriha mushara na urihe mathire ugukorwo tari ona ndururu hindi undu tarite maundu maya mangi maria metagwo recurrent expenditure kuringana na maundu maria magikagwo ati no urikira ngari maguta ni muririha thitima ni murika atia kurihwo thimu kugurwo maratathi
Uguo ni kuga county ndirari handu hega no ni tugithondeka maundu maita maingi mundu no akorwo akirigwo wira uyu nikio tari ronekana utengerete ihenya rira tungikorwo tutarireire ugukorwo gitengera thutha wa thiku 50 undu uria wabata kuga ni ati wira uria wiho thaa ici no akwamba kubanga mibango miega ya uria wira uguthie na mbere kuria kurari guthuku twambe tucokanie na hihi no gwete maundu meri mana ihenya mara hihi ngecire magirukwa magithondekwo thaa ici wa mbere tugitonya kundu kunu igwa ndagweta turakorire mathiri ma bilioni 7 na mamilioni mange kuongerera mbeca cia muingi wa Kiambu mundu okete kuringia agakuruta kwa wira kanini ni arorehe a supply tuna ko twereria gikira matirihitwo uguo ni kuga ati mbeca icio cihatitwo kuma moko-ini ma andu aria me Kiambu ri uchumi wa kaunti ya Kiambu ugukorwo withi na njira nene muno makiria tondu gutire mundu aria mena kuu nja urahota kwiyandikira mundu uria ungi kawira tondu ni amuhe kaundu angika gwake kana mwendia wa nduka agikorwo wina kahandi ya werirwo ka turehere thimiti na ndarihwo agikorwo ni mundu wina karori gake werirwo tukuire mara muthiwite barabara ndarihirwo agikorwo mundu ucio wa mara mwenyure maguta wa mundu thini wa petrol station yake nake ndamurihire uguo ni economy thukaga na koguo riu nigetha twambe tucokeria andu mbeca ciao moko-ini nikio twambite kunyitia muthiori na njira nene muno makiria na no nguka hau na njira nguhi nigetha haria tukuhota gukorwo riu tukiogekerera na mbeca ikahota kuhonokio twahonokia icio nigetha twambe twicokie haria ungiuga ati riu no twitwo county ikuhota gutungatira andu tungikorwo twi kambuni ya kuhura biashara niguo ngore tungigo maita maingi tungiahurirwo ngengere ta county tene no riu ndu wa bata ni haha tuongekerera haria twahonokia twathie riu twambe tucokeria andu mbeca ciao na kumariha mathire maria marari namo kariha nini ongomura na thire wa milioni imwe kamuriha nuthu uria urari na thire wa milioni igiri kamuriha imwe nigetha uchumi wambe ucoke moko-ini ma muingi andu mambia kwihangia na mbeca cio cicoke mahure tu biashara hindi ni ukuona on maundu mambia kwagira tondu anakera matindaga mungetho ni mohe mwanake okuheo wira wa kuruta kawira kanini akerwo ehewe kuwa gikio tware haria tondu uria nake ora muhe wira ucio ni aronire mbeca uguo niguo tureka na muthenya wa juma ni tugakorwo twina andu aingi itu ahuria biashara ni tukameta thini wa kaunti ya Kiambu nigetha nao aingi moke tumarihe ni turihite angi ni tugeta amwe nigetha moke tumarihe ni tuthondekete o tubeca turathi tukihonokagia koguo ni tugaceria kindu ta milioni ta hakuhi 200 tuke tugikiraga andu aitu bona jenga tukiingira kundu kuu turathi tugitonya kuu turakorire aruti a wira turakorire andu matarihitwo mieri 6 aruti a wira ngocire no igwaga mbu nene muno yari thini wa kaunti ya Kiambu kwi andu aya marutaga wira metagwo cashews na ucio ni horo ukoretwo ukiariririo muno na mitandao-ini ni nyonete gukiario ringi ugithioro na ugithioro na ugithioro na njira eno ingi twakorire andu acio kwina thiri wa mieri 6 matari marihwo ndathie ndaingira ndi governor ngiuria niki kiragiria andu amarihwo agikone mane marutete wira ngirone mane marutete wira no contract ciao ciathira mathire na mbere na kuruta wira na koguo ngirwo ati andu aya riu tutingi mariha ona gutukana marutete wira tondu matirari na contract no ndi ngicokete ngathondeka uhoro ucio na timu yakwa tondu mundu akurutire wira na mugikaraga nake ona ni rona ni araruta wira ona atari na contract oguo ni gukimwira akorwo na contract ndukarute no ndangiruta wira mwere ndukumuriha ni mukota kuma absorb kana mwarike kumariha kira twekete ni ati wa mbere ndambire ngivanga mivango nigetha tumarihe na tukimariha riu ni arihe thutha wa kumariha thirikari ni irutite marua manene me haha bwana Njenga na tondu ucio ni uhoro aragio muno marua ma no gutigira ni ukumona thirikari ni irutite marua manene ha makuga ati riu hari wandiki wa raia thini wa thirikari cia matura county watu wa kwandika mundu ndukamuhe wira wa cashew na wage kumwekera mutaratara-ini wa thirikari koguo riu ndungithi kuhe mundu wira wa cashew no umuheire contract na koguo nikio ndirerire andu aria othe turarikire guteithia turamariha mundu riu acoke athie o haria ararutaga wira ugakora mundu urakwandikithĩtie wira ucio ngorwo ni minister angikorwo ni county ni chief officer
akuhe marua ugoka kuria nigetha watonya wabici iria nene wandikirwo contract ucokio thiini wa haria urarutaga angikorwo hena mweke wa wira ucio tondu riu naguo thina uria ungi urari munene nikio waigua ndateterithia hau hakuga ati angĩkorwo hena mweke wa wira ucio ndateterithia tondu thiini wa kaunti iyo na marua mane mega ungitigwo namo nona maya nigetha riu uthomage ni uronire muthenya wa Jumatatu ngatheti ya Nation ikiuga ati counties citete mbeca makiria ma bilioni 35 makiriha andu metagwo ghost workers kana andu matariho mariaga mishara tagwaku nginya mukawa ndaiguire mukawa uretia mbeca leu mukawa wahuthikire uretia nginya mbeca milioni 50 hali andu marageraga kwamba kunywa cai na kuria sandwich na wakorwo nogete muno hanini umete wabici kana waigua to kwenda kwamba kuenjoy hanini ugacaria nyumba hau iguru ugakoma kaigire wacoka ugimoga kiinuka mucii icio cie mbeca cia muingi thiini wa kaunti irahoya mbeca thirikari nene tha ici tuhe andu irio cia kuria Go River na kuria gwetagwo Ndia na Nacu na Karai tugathi kuhoya mbeca tugathi kuhoya irio mbembe na mboco na nwaigua kuri andu marahuthira milioni 50 kuria sandwich maundu maria ndirigire matingithie na mbere thiini wa kaunti andu makira na mutaratara na mibango ria yagirire ngwikwiraga riu ngigweta uhoro ucio waigua wa andu a metagwo ghost workers marua maya urona marikitwo haha ni thirikari nene nimo mararoragiririo hindi ino naiguire muthenya wa Jumatatu ngatheti yo iga ati kaunti citete bilioni 35 thiini wa kaunti ya Kiambu marua maya ndagutigira ni gukorwo kimathuthuria ri ithuĩ tureragwo haha twina macira umwe twarikia kurorwo payroll itu twina macira 16 ngurani mamwe me haha manene mono watigwo ni gukorwo kimathoma tondu ungitarĩrĩra maundu maria mandikitwo haha kaunti ya Kiambu ngwiciria turagiteaga hakuhi milioni ta 50 kana 60 o mweri koguo ni kuga ati ta mwaka umwe turateaga hakuhi bilioni 1 na kindu thiini wa thutha wa kuriha andu matagi gukorwo makirihwo tondu guku kwi kundu kurerwo ati kwi andu ta 294 andu mena account na pin number tofauti mundu wina account igiri ino ina pin number ino pin number uguo ni kuga ati ucio ni mundu mwe wina account igiri ariaga mishara iri ukerwo haha twina andu 1,100 andu 1,336 andu mena account duplicated 1,378 duplicated leo ugistara kwa muhiano na ni macira maingi 37 cases shared bank accounts 47 cases officers with same ID but different tax pins 12 cases officers with same payroll numbers leo shiro hiano uguo andu acio riu uraiga ati kwa muhiano dereva wa thirikari cia county mushara wake ukoragwo wi 38 tahetwo allowance ahe allowance igoka 50 dereva umwe angikorwo ena account igigiri tigere arihagwo nayo ararihwo 50 na 50 na 50 koguo ni 50 na ungitarataru henda ndathire gutarithia andu thiini wa kaunti ya Kiambu rita ria mbere twathire tugikora ati wina ngari 100 ria ite na wina matereva 312 matware ngari 100 ria ite matware ngari 100 ria ite riu tahura ithavu riria angikorwo andu 100 me iguru ucoke tuike ati andu acio ona angĩkorwo no dereva tigaru aya nene ati arerwo mena account andu 1,000 mena account duplicated maita meri uguo ni kuga ati wina andu hakuhi 1,000 mararia o mundu 150 na kaunti gathi kuhoya mbeca gwe thirikari nene na ciana igakorwo ati ciathie kuria thukuru ikaigatwo tondu gutire mbeca cia kuriha bithi magathi kuhoya basari na mundu athi thibitari agakora gutire dawa ona ya ciringi 250 ucio ni wiciro tangitikirika ona ngai iguru ndangitikira riu koguo maundu maya nimo turageria guthondeka no riu ngukugwetagira uguo nigetha ngorwo ngira andu a Kiambu nayo corruption riu ya muthemba uyu ri ni yuragiria nikio igua gukirwo na githungu corruption fights back tondu angikorwo njenga he handu raikara uguo kahota gukorwo wira waku na ndirathire kuria andu aria magikaga uthuthuria ugakora ati
tugithuthuria ati ni kuri mundu wi mushara wa kaunti ya Kiambu na arutaga wira kuria Mtwapa ena mukawa Mtwapa ndereva wa rori matereva mamwe ma rori cia kuma Mombatha guthie Kigali mushara Kiambu mushara Kiambu riu andu aya makiruta maundu maya mothe tondu aingi ao ni andu maigitwo ni thungungu ici akaunti imwe twathuthuria ciahingurirwo ni amwe anene maturaga kaunti-ini mbere makoima agatiga ena andu ake ahanda kou andu 20 koguo andu acio aroya hakuhi 700,000 oro mweri riu andu taya hindi ria gwatuika ati ni mekweherio na ni marikia kugundurwo uria mareka mahuthiraga mbeca ta ici taru Kiambu niguo mareka makahuthira mbeca ici magathi magacaria andu na kuria makarehe propaganda na maheni ukigo ni mahandire horo kuria ni mahandire ngano guku ni matwarire kuria gwetagwo kwa nyamu ici cia broga nigetha maje ukaigwa ni mathire kuria nginya radio-ini tumeme-ini makigeria kurehe maundu tofauti ma guthukia ritwa na kuga ni guthukire andu ni mabutirwo wira nigetha riu horo ndukae kumurikwo na nikio ndoiga bwana Njengo ndure wa bata muno makiria ni gukorwo tukira andu a Kiambu ati ithu ni twitikirite wira twaheirwo ni mundu wa Kiambu muikari wa Kiambu na turarugama na muikari wa Kiambu na njira ire yagirire mumo ria ndanyuire ndarikia guthurwo ni andu a Kiambu ugite ati ndungatira andu a Kiambu itari na guoya kana kwenderera mundu oro no mwe na koguo guoya ni ndingigura guoya wa gutungatira mundu ni kurugama haria turi nigetha tuhakikishe ati thiini wa kaunti ino maundu ni macoka haria magirire na uici wa muthemba uyu ni wathira nigetha ndururu iyo kana ciringi iyo kana ngiri icio kana milioni icio ithie ciikire dawa thiini wa mathibitari maitu wananyona ngicera mathibitari thiini wa kaunti ya Kiambu ngathie Gatundu ngakora thibitari ya Gatundu kundu athuri makomete thiini wa thibitari mieri 3 maria ho ni mwiri uyu ungi kugoro kugonyokete utondu ndagiona mundu wa kumahaicia hau iguru ati lift ni ciathukire nigetha kirwo cuma okira athie muci ugakora handu ati mundu uraire akiura thiku 3 tondu gutira ambulance ngimutwara thibitari kuria go ni guthi guthondekerwo riu tungireka gwika maundu maya turugamite kinyi na turege kwenyenyio ni andu aria matuire mariagira maundu ta maya thiini wa kaunti ya Kiambu tutingikorwo tukiruta wira uria twathurirwo na nikio ndirakenda kwira andu aitu ithui miaka ino turaheirwo niyo na Ngai miaka 5 tugutungatira kaunti ino nigetha maundu maya tutige twa mathondeka tugigakinyia mwaka uri ungi mwaka wa 2027 andu a Kiambu ni makeyonera ndathikiriria ndaigwa wina maundu maingi muno thiini wa intro yaku maria wagirwo ni gukorwo ugika no bunge nayo ya Kiambu ni rakorirwo igitiria kana nitiritie kwariria ndereti ya andu megwitwo CECs gwa kahinda ka wiki igiri ni ndaigwa makiuga matigukorwo makimoya othe mekimumu mekuya o mundu kwa mundu uhoro ndiragucokia na thutha nginyanagia na ha gutuika ati we kaunti yaku nduri na ma-CECs nginya riu wa mbere tugwithanie kaunti ciothe ni kaunti nyinyi muno cirikite kuhitukia ma-CEC no uguo tikuga ati maitu matiagirire ni kuhitukio ihinda-ini riri magu ni kuhitukio wa keri county assembly ya Kiambu no ta county assembly ire ingi ciothe thiini wa bururi wa Kenya na wira na watho ugite ati county assembly ingireherwo maritwa ta mau marikia korwa report ira mandikite tondu ndo mahire maritwa magicoka andu acio magithie makithuthurio ni county assembly ni makoragwo mathondekete committee makimathuthuria makimeka interview na makiandika report na marikia kwandika report riu report iyo ni yocokete gatwarwo thiini wa bunge nigetha mamiariririe watho ugaga ati makinyetie hau umahe rutha nigetha mariririe morie ciuria mekwenda kuria na mangigwo ni mekwenda na gukana ciurio na muthenya ungi marariririe morie ona maigwo ni mekurariririo ungi wa gatatu marariririe morie bora marikie kwariria muswada ucio macoke mamucokerie maritwa manyu nigetha murute wira na kuguo uria ndiroigire ndi governor ni ati county assembly marigire ni mekwenda kugia na ihinda ria kwaririria na turiga ni wega no mariririe nigetha ona maigwe ni maruta wira wa uria wagiriire na maigwe ni maiganira na wira uria mararuta magitucokerie maritwa nigetha tuthie na mbere na wira no tikuga ati wira ndurarutwo bwana Njenga
nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kiambu atĩ ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ tondũ wa mbere nĩ tũthondekete mĩtaratara na tũkamĩrĩkĩrĩria atĩ wa mbere nĩ tũraka thoko na nĩ twambĩrĩirie mĩtaratara itũ nĩ mĩrĩku tũraka thoko 18 thĩinĩ wa matũũra 18 tofauti nĩ tũthondekete mũtaratara na ngwĩciria hihi ko nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra nĩ kuona nĩ ndĩrathiũrũrũkĩte kaunti ya Kiambu yothe kũrĩa guothe tũraruta maĩ nigetha tuhakikice atĩ maĩ nĩ tũratwara maĩ thĩinĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Ruiru, Gĩthũrai, Juja, Thĩka, Gatũndũ kũndũ kũu guothe nigetha tuthondeke mĩtaratara na tũrathiĩ na tũramĩrĩkĩrĩria nigetha andũ acio tũgĩkinya mweri wa Dithemba nĩ tũgathiĩ kuona president nigetha tũhingũre maĩ makorwo makĩnyua maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgoka mwena wa Gĩkũyũ na Kabete na Limuru na kuo tũrathiĩ tũrathondeka mĩtaratara yao na ũrĩa megũkorwo makĩnyua maĩ mwena wa Kiambu na Kiamba na guothe same nĩ tũthondekete mĩtaratara mĩega ya barabara ĩrĩa tũgũthondeka twĩna mũtaratara wa gũthondeka barabara ya Kiambu ndio kana ũmĩgeraga kuma Kiambu gũthiĩ nginya kũrĩa harĩa Mũthaiga barabara ĩyo ĩrenda yagĩrĩirwo gũkorwo barabara igĩrĩ ithire jamu nĩ tũthondekete mũtaratara wa kũmĩthondeka nĩ tũthondekete mũtaratara wa kũrĩkĩrĩria barabara ya kuma Thĩka roundabout gũtonya ũguo ũrete na Garissa nigetha nayo jamu ya Thĩka tũnine na tũbarabara tũngĩ kũrĩa twa kũhingũra matũũra na kũrĩkĩrĩria ciakĩrĩ kuo barabara ta Mau Road na kũndũ kũrĩa kũngĩ koguo ti atĩ wĩra ndũrarutwo wĩra nĩ tũrutĩte kuma wiki ĩno ĩrorete nĩ tũgũcoka kũu tũgakorwo tũkĩheana irio kũndũ kũrĩa kũmwe tondũ irio nĩ ũndũ wa ng'aragu tondũ irio itigĩ irakũra ona koira nigetha twambe tũteithĩrĩrie andũ aitũ wa kerĩ nĩ tũthondekete thĩinĩ wa mathito oro sub county fertilizer itũ nĩ twagĩrire kuma gwĩ thirikari nene ya President William Samoei Ruto fertilizer ĩrĩa ĩna bei bacĩrĩre koguo twĩna fertilizer ya kũhe andũ aitũ na nĩ tũhingũrĩte kũrĩa andũ maraheo thĩinĩ wa sub county cio koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka wa kerĩ marĩkia kuoya fertilizer nĩ twĩtĩtie mbegũ cia gũthiĩ tũkĩheaga andũ aitũ nigetha na andũ aitũ mahande arĩa matahandĩte nigetha tũkinyie na mĩeri ĩigana ũna tũkorwo nĩ twahũrana na ũhoro ũyũ wa ng'aragu maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũigĩte mĩtaratara-inĩ ya ũthii wa na mbere hatirĩ ũndũ oro nomwe mũrũgamu nĩkĩo ndaiga rĩu andũ aitũ a county assembly marĩkia kũrora maũndũ mao tũkũnyitana nao harĩa mbere makorwo ithuĩ no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere nao matũkinyĩre hau tũthiĩ na mbere makĩrĩkia mĩbango ya kũhetũkia mswada wa andũ arĩa maregire nĩ mekwenda kwarĩrĩria ma-CEC he kaũndũ wa gweta ka public participation na ndathikĩrĩria na ndarora marũa macio ũkona kwĩ maũndũ maingĩ mũno public participation ĩtekĩkĩte kĩndũ gĩgũtwo public participation na recommendations ya integrated preparation for county integrated development plan na nĩ ndona andũ aingĩ mũno maroya CIDP wĩna mĩbango ĩrĩkũ 2022-2027 tondũ kũrerĩkana thirikari iria ikoretwo ho CIDPs ciekagĩrwo wabici kwao ũtukũ gũkagucio mũrango akerwo ikara harĩa public participation igekĩrwo wabici thĩinĩ wa wabici kwao ndiĩ mĩbango yaku ya CIDPs ĩhana atĩa ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa ira na ũmũthĩ nĩ tuma na matangatho maronania exactly harĩa tũgakorwo tũgĩka public participation thĩinĩ wa matũũra mothe sub county citũ nigetha tũthiĩ tũkĩaranagĩria na andũ nigetha twĩke maũndũ merĩ wa mbere nĩ gũthondeka ĩno ĩtagwo CIDP ĩyo nĩyo County Integrated Development Plan ĩyo nĩ plan ya ũthii wa na mbere ũrĩa tũbangĩte wa mĩaka 5 tũcoke nĩ tũkarĩrĩria oro hĩndĩ ĩyo nyamũ ĩtagwo Annual Development Plan ĩyo nĩ mĩbango ĩrĩa mũbangĩte ya mwaka ũmwe ũyũ tũrĩ maũndũ mau mothe tũkameka ihinda-inĩ rĩmwe nigetha tũikare oro gĩikaro tukorwo tukiarĩria na andũ tukambĩrĩria kuma next week koguo andũ aitũ no meharĩrie nigetha moke twarĩrĩrie ngĩka campaign bwana Njenga nĩ twarĩ na manifesto itũ ĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa twaigĩte tũgwĩka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu makũnyitana gũteithia ũrĩmi na arĩmi nigetha maũndũ marĩa mothe tweranĩire gũthondeka agro processing zones kũrĩa andũ aitũ arĩa makoragia indo ta makorobia arĩa makoragia indo ta maembe arĩa makoragia indo ta mainabu mwena wa Gatũndũ arĩa makoragia indo ta thibinici gũkũ na mboga
acio aria twigite tuguthondekera one thoko njega njeru ni ciugo igagio ni tukuhingura thoko 18 ni turaka thoko nene njega kuria gwitwo Thika Makongeni wa Ngigi mwena wa Kavete ni tugwaka kuria thiini wa Kiambu na tucoke tuthondeke thoko ya Githunguri icio ni thoko iria turera gwaka nene tucoke twake icio ingi 18 ndoigo guo nigetha andu makoma kimenya ati thiini wa CIDP mundu agikorwo no ndu agenda kuongerera hari mibango ino itu ya guthondeka thoko no kena twariririe na mau ni maundu maria twari na muthini wa manifesto wa kende ni twari na mubango ucio mwego ndaiga wa kuhakikisha ati ongo ni mbeu njithi ni turathondeka institutions njega cia guthomithia anake one maundu ma technology ICT na maundu ma sports na maundu maria mangi megi anake anini agikone tama urimi uyu wa technology kuiga ng'ombe kuiga buku na maundu ta maguo na technology ya kiriu ni maundu twigete ntugwika ni twigete ni tukwambira kindu gitagwo Kiambu People's Bank koguo ni tugakorwo tukiariria na andu itu nigetha makorwo makimenya mitaratara itu ya kuhakikisha ati mundu wa Kiambu ni agia na handu we mwenyewe angihota kuiga mbeca ciake na ithu tuige iria ciao na uthii wao wa na mbere no kuria wa matura makorwo mundu arathi handu angihota kuona mbeca itari na garama ya iguru kana interest ni tuigite ni tugucoka kuma hau tuthondeke mubango wa bursaries ira tugukorwo tukiheana ci kuma 10,000 guthii na iguru maundu maya mothe tuigite thiini wa flagship projects citu cia manifesto na koguo mane mo maundu maria twikirite thiini wa annual development plan na CIDP tugakorwo tukimariria me hamwe kuma muthenya wa Jumatatu kiumia kigima ni tugakorwo tugithiruka twaranirie na andu no agwetwo horo wa biashara yes ni ndonginya andu ahoria biashara no agwetwo horo wa makorobea na maundu maria mangi na hahe mundu retwo John Gitau akauga ask the governor what he's doing on fast tracking development approvals in Kiambu. Yes. It's a long tedious an ending process, simply discouraging and retrogressive. True. Ucio ni horo wa ma uria kurahianaga ti ura guko kuhiana riu tondu kira ndirabire ndireka ndathie ndakora uria mitaratara irabangitwo mbere-ini Bwana Njenga mubangi wa uria marabangite uhoro wa approvals uhoro cio obangitwo ti wa guteithia mundu wa Kiambu no wa guceria njira iria mbeca cingĩiywo na njira ya ihenya muno na tondu uici urari iguru muno makiria kira turekire ndirabire ndiroya system iria rariho ya approvals turamiga thi na turamiheria turiga hari thiko ici na ite leke tuhuthire njira manyu onongoro tio njega muno nigetha twambe tugoro twekira system njeru na twi njira-ini ya gwikira system igi njeru ikuhota gukorwo ati mundu wona oka etia kana apply approve yake within 5 days twikinya thiko ya gatandatu ena approve yake ndirathire ku ndiraheaga andu approve metire miaka iri mihituku 2 years mundu wabangite ati niegwaka kinyona mathukuru na makanitha ugakora ati thukuru wa apply ire ni mekwenda gwaka thukuru kana mongerere miaka iri matuire metereire andu a biashara urathi ugakora mundu wendaga gwaka nyumba ikuhurira biashara na andike andu thiini wa supermarket na maundu ta mau etereire mwaka na nuthu urari horo muru muno makiria no ndirenda kwira mutwiroreri ucio mivango ria vagite ni tugikinyia thutha wa thiko ici na itu twekira system ino itu njeru mundu urikaga approve yaku weka approve yaku weka application approve ukamiruta o mtandao-ini utekuma hali uri nikyo mura suspended horo wa nikyo tora suspended nyamu ndona mundu akiuga ask governor why he suspended automation of revenue services ti automation ya revenue services tiko halt iyo rali mutaratara na mtandao wali hukuma tene makiria ma miaka 7 na niguo ratwire utuhuthira gukuya mbeca cia andu a Kiambu niguo turambire kurugamia tondu kira wekite wekirirwo urekiragwo andu marikia gwiti application ciaingiha igacoka ukahorio na ikagwithio nigetha ari othe mekurutite mbeca icio ni ciora marito mao ni mora irari njira ya kuya mbeca cia andu a Kiambu nikio ndirambire kumieheria turiga tugwikira ingi njeru ire gukorwo igiteithia andu itu tukirikiriria andu akuma kuria Thika
nikauga please talk to our governor. Leo tuliamkia ubomoaji wa vibanda pale kulia Jomoko. Loss of businesses. Please tulirie kwe governor tukuhotatia gukuria Kiambu tondu Kiambu is a metropolitan area. Uria tukuhota gukuria Kiambu tukorwo na 24-hour economy for growth and betterment of the county. Thank you. Bwana Jegawan jere mwiroreri wothe ratwirorera na muikari wa Kiambu nie ndi governor ndiraheanire amri ati gutire kiosk kana duka kana nyumba ya mundu irathario ne county ya Kiambu. No one. Na ucio tondu wa gucokera ni undu njugite family. No ni kuri agency cia thirikari utangegiria guthi kuruta wira uria mararuta. No na gutuka umuthi ni horire thimu andu akenha ubomoaji ucio retwo ubomoaji ni kiosk cigutharitio rucini ni kenha ni andu ya varavara tondu aria marakite he varavara irako hau uraigwa hetagwo Jomoko ni haria ukirikia gukinya kuma na Nairobi Thika haria mundu ambataga na varavara ya guthi na Gatundu ithiete kuumirira nginya haria flyover ya Naikuru. Varavara iyo ni irako na riu haria mihaka ya kenha ikinyite to ni maraka varavara iyo ni meheragia kiosk icio riu marokire utuku na macieheria ona gutuika ni ndimerire mungenda kweheria kiosk cia andu aitu abai muthimo mahe notice na munjire nigetha twambe turia andu mukwenda twambe tumatwareha kuguti thirikari ya Kiambu thirikari ya Kiambu cio ni irandu akenha na nikio waigua ndaiga ati thirikari ya Kiambu heanite watho ngoiga mundu na angikorwo aigite kiosk yake handu haria tutekundaiga tukwamba tukamukora tukamwira ino i handu haria tagiriire no tukuonirie haria guthia angikorwo ni hetwo marwa ma kumiiga tumone haria guthie nigetha tukamwira tukamutwaro haria agiriire na ndirerire andu itwa Kiambu tafadhali ndukae guthie utuku thi uige kiosk haria hatagiriire we ndangikorwo ni kwenda kuheo kiosk apply etia kiosk tuthie tucerie site njega tukwira iga handu haria koguo ucio uma wira wa andu akenha in future ni ndimerire agikorwo hena kindu murenda kweheria Kiambu mukamba mukera governor nigetha ngahota kugithira andu akona kumonia handu hangi mangithie na tuthondeke mitaratara iria yagiriire. Ni jwe wini ena kiuria no gikiri ni gwenda kuria tondu is very urgent na andu ni maragicokera muno. Ask Governor Matangi about Kiambu health workers on contract terms. They have not been paid kuma August do akirikuo up to now, and whether he has plans to absorb us permanent term. Also no drug supplies to health facilities. What he kuma wewa avisi. Thank you Jacob. Maundu mo maundu maria oigwa giwa turageria guthondeka na ihenya muno makiria tondu wa mbere health workers aigi oigwa makiuga amwe marari on contract agi marari casuals makiruta mwana wa health acio ni oigwa giuga aigi matarari arihe ni ndimarihite aria othe marari casuals aria contract workers othe ni marariho tondu department ya health eoparitaga na kindu gitagwo FIF kana facility improvement fund. Huo ni kuga ati mbeca iria cirehagwo thiini wa thibitari Bwana Jenga itirutagwo thiini wa thibitari kana mutaratara-ini wa health cirihũthĩragwo kuriha andu acio aria me thiini na koguo mundu wothe urarutaga wira contract worker ni ekurihwo na mbeca icio na ni mararihwo of course na mundu uria urari casual othe acio ni ndirarihire na mundu uria wina utarari na contract arikia ku apply ndoigire mundu na ni arenda guthererio aretwo Wairimu kuma mwena wa Githunguri Mary Primary akauga ati githomo kia ECD gikoragwo the wa county no ningi arauga ati no maretio mbeca na makaigatirwo ciana ciao nini mawoni maku kana aja yaku thiini wa mathomo ma ECD thiini wa county na Kiambu ya county nyingi muno githomo kia ECD andu ni marigire gugikirira uria kiagiriire koraga ati irathi nyingi cia ECD cikoragwo ciina private people ugithi matura-ini irathi cia ECD ciakitwo ni andu private ithu twe county tuthondekete turaka irathi 400 cia ECD gucia upgrade na gucia facility ria ciagiriire na arimu wa ECD ni ithu turihaga twe county facility iyo ya thirikari kana ya county ndiagiriire gukorwo ikirihio mwana ucio ni mwalimu kana ni mundu uria wandikitwo thiini wa giikaro kiu atangikorwo ni kirathi kia ECD iria cikoragwo ciakitwo thiini wa my estate gigakwo ni mundu binafsi na nikio uguo ndaiga taru ngitara hari ciana iria ciothe cithomaga ECD aigi
thini wa estate ici wonaga tugikara ona guku matura-ini maya mathiu na mbere ongerera kundu ta Gacii orore kundu ta Rwaka Githurai Juja icio irathi cikoragwo ci thini wa ma estate cihinguritwo ni andu binafsi mwana arigia gukinya kirathi kia wane ugatwarwo thukuru wa public thutha wa guthoma ECD acio nio marihagia no gigia county gitiagwo ni kurihio na koguo muciari ucio no nyende kumwira angikorwo ni kirathi gia thirikari ya county ya Kiambu ararihio ndagirwo ni kurihwo na agirwo ni atukinyirie horo ucio na no ni wega muno korwo no kikuria wabici-ini yakwa tondu wabici yakwa ni nyonekaga ni nginyaga wabici yakwa thinacara na ndagika 15 orogo ndi wabici cia rucini koguo angiuka no nginyagia nyone ndi kuu no kana tukumuhe anja na tuthondeke horo ucio. Thank you. Thank you very much. Ndo tukinyirie hau ni njui ni tugucaria o ringi ni ngugerio na tuone kana ni tugukorwo twinayo na muno uri wa radio twarangiririe maundu maya uria mahana. Asante sana ni ndona ona wabici ya deputy president arauga we aumaga wabici igikinya thaa thita cia utuku niguo ngwiciria oimaga kindu ta ithaa rimwe mbere thutha wakwa tondu ni nyingiraga thinacara na ndagika 15 na njomokaga kuu kindu ta thaa 3:30 kana ringi thaa 4 ihinda-ini riri nigetha twambe turikie wira twikinye haria kabere ni tugwikira mitaratara miega na andu makorwo magikenera wira uria tukorwo tukiruta. Asante thank you muno wamcia deputy president. Asante sana muthuriti Rigathi wa Gachagua ni wira mwega muno araruta njira no arathi na mbere akisemanagia na andu mwena ucio muthenya wa Sunday twakorwo na kuria Nyagithi Catholic Church kuibaibia maundu Kagaita Parish koguo ni tugagithie mutweterera ku muno twakorwo twikuwa. Asante sana ni ngatho nyingi muno ni undu wa gukorwo mwe hamwe na ithui. Thank you muno ni gwikara na ithui kuma twanjiririe tabarira ya ndurumeni nginya haha kinya hakuga twirigano Ngai wa moyo akurathime ritwa riakwa ni Wangeci wa Murioki ngakwendera utuko mwega. Ni andu ingi muno tutangiahota gukorwo tukio